Nĩ hĩndĩ ya ndereti na ceceni ya mohoro ya Reuters kũrĩa Raila Odinga endekithĩtie thirikari ya ihinda. Thirikari ĩrĩa Raila arenda ĩtungate kahinda-inĩ ka mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩngĩ gũthaganio na mogarũrũku ma gĩgatiba gũkinyanĩrio. What we are calling for requires a little longer time, and in the meantime we need to have an interim arrangement of governance which will involve representatives from both parties. We think that maybe 6 months would be required to carry out all these changes that we need in this country in order to have a proper, free and fair election. Raila akiuga nĩ aharĩirie kuonana na Njung'wa na President Uhuru Kenyatta kumba thirikari ĩyo ya ihinda na ĩrĩa arenda ĩkuruhanie Jubilee na NASA. Amwe na marĩa arenda makinyanĩrio ningĩ arĩ mogarũrũku ma gĩgatiba mbere ya gĩthurano kĩu arendekithia gĩcokerwo. If they are ready for serious discussions, we will be ready. If they want to protract it, to be very protracted. What I want to assure them is that we will not surrender. Our movement will continue until we achieve what we want. Ũhotani wa President Uhuru Kenyatta wa ica ikuhĩ nĩ ũtetetio igoti-inĩ rĩa Supreme cira ũrĩa ũtanyĩtwo gũtuithanio kahinda-inĩ ga thikũ 14 na kũngĩkinyĩra ũhotani wa President Kenyatta nĩ ũgũkindĩrwo nĩ igoti rĩa Supreme. President Kenyatta no kwĩhĩtithio kũrĩa Raila augĩte ndagwĩtĩkĩra. If they try to swear Uhuru Kenyatta, even if the Supreme Court now clears him, it will just be the beginning of another struggle. I think he knows that he does not have the confidence in the people. Mĩario ĩno ya Raila rĩu ĩgĩtũngio ũregani nĩ mwaho wa Jubilee, ambunge a Jubilee makiuga gũtirĩ mweke wa mĩario ta ĩyo. To stay away from any negotiation or anything close to nusu mkate or anything close to sharing of government. But we cannot be held at ransom by tinga bila mafuta mwenye ameshindwa hata kuorganize party yake. President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto nĩo makoretwo makĩagithia kĩene kanya o gothe ka mĩario na mwaho wa NASA. Ere magĩtetia ikinya rĩa NASA kwĩyeheria hĩtahĩtano-inĩ ya tarĩki 26 mweri mũhĩtũku. Maneno ya negotiation, we will negotiate after the swearing in of the president. He can only survive in crisis. Without crisis, Raila Odinga will not survive. President Uhuru Kenyatta niwe wahotire hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku thutha wa Raila Odinga kwĩyeheria. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na ngwatanĩro ya NASA ona mbere ya ithurano cierĩ, gĩthurano kĩa wakanana na gĩthurano gĩa gũcokerwo. President Kenyatta na mũnini wake William Ruto magĩtĩtĩrithia mĩario ĩrĩa ĩngĩario no ya kũiguithania bũrũri no ti ya kũgayana thirikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.